Ona mwaka ũmwe ti mũinamu kuma rũhiũ rwa wathani rwaneanwo moko-inĩ ma President William Ruto na akĩũmba thirikari agĩthukĩra athuri na atumia gũtereba ministry itiganĩte handũ-inĩ hake. No kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ya bunge rĩu ĩkirie kũremwo gũtara maita marĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha ekinyĩtie mbere yayo gũcokia ciũria cia ungumania ministry-inĩ ĩyo. This committee has so many scandals that are happening within your parastatals. I'm equally embarrassed to be serving at this time as the Cabinet Secretary for Health. Jumaine arokete bunge gũthathaũra ũrĩa mbeca cia rũhonge rwa NHIF irahoranirio nĩ maabitha amwe a ministry yake makinyitanĩra na thibitarĩ makĩria cia andũ kĩũmbe Meru na Nairobi cikahetũkirio mbeca cia arwaru gũtarĩ na cikarĩhwo. We feel that we should have a full inquiry. We want to hear the patients who have suffered under this program. Chair and members, the issues that bedevil the health of this country are people related. And that is a fact that we must deal with. It is people. As much as we have systems, it is these same people who go around systems to defraud resources, public resources. So we must deal with the people issue, Chair and honorable members. There is no other way from where I sit. And until we lay examples that now it is time for people to do the right thing, we shall continue with the same issues that we have had. Minister ũyũ arauga ungumania wĩyenjeire mũri wa itimu ministry-inĩ yake ũgĩterebwo nĩ andũ mandĩkĩtwo nĩ thirikari na handũ ha maiganĩre na mũcara wa magoti ma mũingĩ mahũraga biacara na mbeca cia thirikari makĩhũthĩra wobici iria mathukĩirwo nĩ mũingĩ. That how is it that over 60% of payments from NHIF goes to private facilities? Chair and honorable members, it will shock you that of the payments we made this month, after having delays from Exchequer for a long time, the top facility to be paid is one that we have suspended. There is a problem, and we can only solve this problem together with you members. I'm seeking your support, that you be with me on this one. Unfortunately, there are going to be casualties. Nakhumicha na ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũhũrana na malaria ministry-inĩ yo Andrew Mulwa ningĩ magĩtetera ungumania-inĩ wa ciringi birioni 3 na mirioni 700 thũgũrĩ-inĩ ya neti cia rwagĩ rũhonge-inĩ rwa KEMSA. Minista ũcio agĩkĩra mũkonde atĩ bũrũri-inĩ wateire ciringi mirioni 67 thũgũrĩ-inĩ yo, mbeca iria ciarĩ ũteithio wa kĩgĩna gĩa thĩ kũgerera ũhorania wa mawatho ma thũgũrĩ ũrĩa watabanirio nĩ aruti wĩra a ministry yo. There is what we were to make out of that process, which is at 2%, and that is what we lost. Had we completed the process and procured the nets, we would have earned our 2%. Na ta ungumania wa NHIF na KEMSA ũtarĩ mũiganu na mĩeri 10, thirikari ĩno noyo ĩrĩga kũrekereria cukari wa ciringi mirioni 1 ũrĩa nĩ thumu harĩ mahũthĩro ma mũndũ ũre kuma thito cia thirikari. Na Jumaine kamĩtĩ ya bunge no ĩrathuthuria ũrĩa cukari ũcio worire. How sure am I that my mother in the village is consuming the right sugar? How the sugar disappeared? That is where we should be, even fighting for more. Ilitoka hapo aje, ilienda wapi? Chair, I think there's a game being played here. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.